Kĩmera gĩkĩ rĩ, Akenya nĩ merutanĩirie mũno. Nĩ mareka, actually ti Akenya merutanĩirie, East Africa nĩ ĩrageria gũ collaborate in terms of music. Kwĩna nyĩmbo ũrakora atĩ rwĩmbo rũrũ rũinĩtwo nĩ Mũkenya na Mũtanzania. No Uganda Kenya. Matireka atĩ Rĩu Uganda Uganda nĩtũreka nakuo collabo? gũtikĩrĩ anga akĩrĩ aingĩ mekuo. Ũrĩkũ Bobi Wine na nĩ ahihinyagwo. Bobi Wine ngeithirie ageithĩtio nĩ Museveni, ndangĩhota kũina rĩu. Ndangĩringana kũu. Woi woi woi, Ngai wakwa, mwathani wa igũrũ. Uganda wĩkĩte atĩrĩrĩ, matirĩ na rĩrĩ, anga matirĩ ũnoru mũno wa kĩrĩa wa aini acio a nyĩmbo cia kĩrĩa. Ndĩciragia nĩ kũngagwo mangangagwo mũno. They don't express themselves. Rĩu ũngĩremwo nĩ kwĩ express we mwene kuma o mũciĩ nginya musically no ũremwo. Ti ta rĩu However, ũguo. however, kũrĩ na collabo cia kĩganda na Kenya. Kũrĩ na collabo cia Tanganyika na Kenya, Rwanda na Kenya. So you know that Rwandese Andũ acio rĩ, nĩ mendete mũno nao kũ benefit kuma kũrĩ Kenyan music. It is Nĩ monaga true. Kenya as The if it Kenyan market is way bigger. Nĩ wĩ bigger. Of course. Na ona conversion rĩ, conversion mangĩhota kũina na nyĩmbo cia na andũ a gũkũ Kenya rĩ, nĩ mekũ nyĩmbo icio nĩ cikuoneka gũkũ, of which Kenya ũhoro wĩgiĩ ũhũthĩri wa social media rĩ, twĩ mbere kũraya mũno Mũno mũno. ũkĩringithania Mũno. na neighbors ciaku Mũno. a gũkũ East In fact, Africa. Africa, Africa. Kenya tũrĩ handũ In the ũguo. African map rĩ, ndĩrecirĩria Kenya nĩ makuhanĩrie na mabũrũri ta Nigeria, South Africa, mabũrũri mena caliber. However, ithuĩ na ithuĩ nĩ tũtuĩkaga serious misusers. You are Even as we use, we are serious misuser, tondũ ta rĩu rĩ, tauga ta rĩu mũndũ kwa mũhiano rĩ, mũndũ nĩ gũkuĩrwo akuĩrĩirwo, nawe ũgaitĩka kũmũthonjera. Aca, ndwagĩrĩire. You see, that is a total misuse, It is to be misuse completely honest. Nĩ It's a total misuse. Ona angĩkorwo ekĩte atĩa rĩ, you don't hit a man when he Ceceni hakuhĩ nawe.